Karibuni sana. Ni ya injinia nikuo mũmbunge wake na Ngobu arugũrĩtie tabarĩra ya gwĩkĩra barabara citiganĩte rami. Ĩmwe yacio arĩrĩ yerekeire thibitarĩ-inĩ wa injinia level 4 na akahũthĩra mweke ũcio gũtarĩria umithio wa kũnyita thirikari mbaru. Rami othe yũkĩte hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa leadership. Na ngĩmwĩra mũikarage hakuhĩ na thirikari ĩrĩa ĩkuo tondu matuko mayo makome matare gutire thirikari ituraga. Oho Kwenya ni ahingũrĩte kĩrathi kĩerũ gĩakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baraka Junior mwena wa Mũtonyora. Kũu nakuo agĩtarĩria bata wa atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra na kĩo. Na ngaregera thirikari-inĩ ĩyo ĩkuo tondu ndirenda gũtuĩka president ũmũthĩ. No gũthiĩ marathi no kwehera marehera. No maratweherera na niĩ mĩaka yakwa no mĩnini. No ngĩrora tũkĩarie maĩ. Andũ arĩa mekuo gũtire mũndũ atĩ na mũingĩ mwena wa injinia ugĩte gũthondekwo kwa barabara icio nĩ gũgũcangĩra na njĩra nene gũkũria matũra na kũgucĩrĩria aigithia. No rĩu niĩ personally kwa niaba yakwa niĩ mwene kwa niaba ya andũ itũra rĩrĩ ona cukuru nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kuona nĩ harĩ ũndũ wambĩrĩria gwĩkwo na nĩ tũgũ support mũno ndeto ĩno. Rĩu niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mũhecimiwa na ndĩmwĩre akinyĩre o hau na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa arutĩte. Rĩu ngakiuga agĩthiĩ na mbere na barabara nĩ gũkorwo na ũteithio mũnene mũno. Nguga nĩ keno kĩnene mũno mwecimu wa gũtũthondekera bara ĩno tonginya nĩ ũngĩretuo nĩ mũthii ũguo mũndũ mũrwaru kurĩte ũkona gũtirĩ bata wa gũkĩra. Onge marima marĩa ũroka kũhũrana na gũkũ ũkona nduthi no cigũtuĩka cũku. Mathabu macio ũkona gũtirĩ bata. O gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩ mũna nĩ arehete bara ĩno akauga ĩthondekwo. Akena mũno nĩ ũhoro ũcio. Ithuĩ twĩra njeci ya nduthi twaigua tũkenete mũno nĩ mũnene. Gũkorwo nĩ augĩte bara cirehwo haha cithondekwo rami. Koguo nĩ thengio mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.